Rebana batawa Yesu, mera na inyanya. Wake matawa manyu. Wake ai matawa manyu. Oh, madego ka. Madene. Niodo oria mwathani utwikite wega Ngai ona gukorwo twi muoyo uyu ni twagucokeria ngatho Ngai witu niodo twariho muthenya wa kiumia na muthenya wa umuthi twiho ni twagutia na ni twambararia ritwa riaku na twiga guku thi kwaraga riwa gutikagya Ngai ungi uhana tawe na nikio twi muoyo turagucokeria ngatho na ukura ni wega Ngai gioke nigetha maundu maria mothe tugwika ihinda riri Ngai twetia rutha matuini na nigetha witikire guturathima na gutwika wega na ni thiini wa Kristo Jesu mwega ni twakuhoya Rucini thiini wa mabuku maitu ma mahoya karatathi namba 1 hindi iria mundu mwaganu atiga waganu wake uria yekite agacoka ageka maundu maria magirire na maria mauthingu ni akahonokia muoyo wake atume uture muoyo nie mwene ni njui mehia makwa na uhitia wakwa ujikaraga mbere hingo ciothe karatathi ga keri ndugu ciakwa iria nyenda muno thiini wa ibuku riria ria Ngai ni tukwirwo handu haingi ati twemenyagire mehia maitu maingi na mawaganu maitu tumoimburage na ati tutikamagwikire kana tumahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witu wa iguru no ni wega tumoimburage na ngoro horeri cienyihitie na ninge na ngoro iria iheraga na imurumagirira nigetha tuone kuoherwo mehia macio maitu ni undu wa utugi wake ona ni undu wa tha ciake itangigereka ona kungituika ati ni kwagirire tumburagire Ngai mehia maitu twenyihitie hindi ciothe no makiria ni kwagirire twikage uu hindi ria tunganite na tukagomana hamwe kumugatha ni undu wa maundu maria mega tugwatite moimite moko make na kumugoca muno toria kwagirire ni gwika na guthikiriria uhoro wake mutheru muno na ningi kumuhoya maundu maria tubatairio nimo ni undu wa mere itu na ni undu wa maroho maitu ni undu ucio ni ndamuthaitha inyuothe muri haha muge mohoro maya na ngoro theru na migambo mihoreru nigetha mahoya maitu makinye gitine kia unene kia Ngai o iguru nituge iyo ithe witu mwene hinya wothe na ninge witha muno nikuhitia tuhititie njira yaku tugatura tamburi ciurite niturime muno maundu ma ngoro citu ona meriria macio nituigitie maathani maku matheru tutiikite maundu maria twagirwo ni gwika na nituikite maria tutagirwo ni gwika na ngoro citu itire na handu itarwarite no riri mwathani tuigwire tha ithwe hianya mariku Ngai kirira mekumbura mehia mao aria maheretwo cokie kuri we o ta uria weririe andu na uhoro wa Kristo Jesu mwathani witu na ninge ithe witu itha muno tondu wake itikira gutuma ati thutha uyu
tutule tukurumireire na tuli athingu na tuli ahoreri niguo ritwa riaku ria muri rugocagwo. Amen. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtue mũthĩ cia ũtũigana na ũtwĩre mehia maitũ o ta ũrĩa twarĩa matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tũmoreirwo mũcitũ na twĩtwo nĩ kũgocwo gwaku, Ngai wa gũtũhonokia, Mwathani wa gũtũteithia, witũ arogocwo na Mũriũ na Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rogocwo. Handũ ha kũina V90 rekei tũthome. Ũkani tũinĩre Jehova tũkenete, kwa nĩ ihiga rĩa gũtũhonokia. Nĩtũthiĩ tũrũgame mbere ya Jehova, tũmũgathe, tũmwanĩre na thaburi tũkenete, nĩ ũndũ Jehova nĩwe Ngai mũnene, na nĩwe mũthamaki mũnene gũkĩra ngai ciothe. Cianda ciothe imoko-inĩ make, onaguo hinya wa irĩma nĩ wake. Iria nene rĩake, na nĩwe warĩũmbire. Moko make nĩmo mombire thĩ ĩno. Ũkai tũmũhoe tũmũinamĩrĩre, na tũturĩrie ndu Jehova mũtũũmbi, nĩ ũndũ nĩwe Ngai witũ, na ithuĩ tũrĩ andũ a rũũru rwake, na tũrĩ mbũri cia guoko gwake. Ũmũthĩ mũngĩigua mũgambo wake, tigai kũũmia ngoro cianyu, o ta ũrĩa mwekire kũu Meriva, ona kũu Masa werũ-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu mangeririe, ningĩ makĩona wĩra wakwa. Ngĩigua nĩ ũndũ wa rũciaro rũu mĩaka 40, ngĩkiuga, aya nĩ andũ mahĩtagia ngoro-inĩ ciao, na matiũĩ njĩra ciakwa. Nĩ ũndũ ũcio ngĩhĩta ndakarĩte ngĩkiuga, matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. No tũikare thĩ tũigue tũgĩthomera ithomo rĩa mbere. Mwathani agocwo kanitha. Ithomo rĩa mbere tũkũrĩona thama ya 24. Thama ya 24, namba cia kuonanarua nĩ 92. Tũkwambĩrĩria hau 1. Kai twambĩrĩrie. Ningĩ akĩra Musa atĩrĩ, ambata ũke he Jehova, na mũke na Haruni na Nadabu na Abihu, ona athuri 70 a Isiraeli, na mũinamĩrĩre mũhoe mwĩ haraya. Na Musa wiki nowe ũgũka gũkuhĩrĩria Jehova. Acio angĩ-rĩ, matige kũmũkuhĩrĩria, onakĩo kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩngĩ gĩtige kwambatania na Musa. Nake Musa agĩthiĩ akĩhe andũ mohoro macio mothe ahetwo nĩ Jehova, ona matuĩrwo marĩa marĩrũmagĩrĩrwo nĩo cira-inĩ. Nao andũ magĩtĩkanĩria othe hamwe o ta mũndũ ũmwe, makiuga atĩrĩ, maũndũ macio mothe Jehova oigĩte-rĩ, no mo tũrĩkaga. Nake Musa akĩandĩka mohoro macio mothe ma Jehova, na akĩroka gũkĩra rũcinĩ tene, agĩaka kĩgongona kĩanda-inĩ gĩa kĩrĩma kĩu, na akĩhanda itugĩ 12, o ta ũrĩa mĩhĩrĩga ĩyo 12 ya ciana cia Isiraeli yatariĩ. Ningĩ akĩrekia anake amwe a Isiraeli, a ciana cia Isiraeli, nao magĩthiĩ makĩruta mahaki ma njino,
na magĩthĩnja ndegwa ĩtuĩke magongona ma ũiguano ma kũrutĩrwo Jehova. Nake Musa akĩgayania thakame yacio kerĩ, ĩmwe akĩmĩkĩra mbakũri-inĩ, nayo ĩrĩa ĩngĩ akĩminjaminja kĩgongona-inĩ igũrũ. Agĩcoka akĩoya ibuku rĩa kĩrĩkanĩro akĩrĩthomera andũ othe monganĩte makĩiguĩra, nao makiuga atĩrĩ, maũndũ macio mothe Jehova oigĩte rĩ, no mo tũrĩkaga na nĩ tũgwathĩka. Ningĩ Jehova akĩoya thakame akĩminjaminjĩria andũ acio akiugaga ũũ atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo thakame ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa Jehova arĩkanĩra na inyuĩ gĩkoniĩ ciugo icio ciothe. Thutha wa ũguo Musa akĩambata marĩ na Harũni na Nadabu na Abihu, ona athuri 70 a Isiraeli, nao makĩonera Ngai wa Isiraeli. Naho harĩa hakinyĩte na magũrũ make hahanaga o ta arĩ kwarwo harĩtwo mahiga ma yakuti ya bururu, naho hatherete o gũthera o ta matu marĩa mairũ momene. Nao anene acio a Isiraeli ndaigana kũmeka ũũru, tondũ nĩmonire Ngai na magĩcoka kũrĩa na kũnyua. Nake Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, ambata ũke harĩ niĩ kĩrĩma-inĩ, ũikarange ho na niĩ, ngũnengere ihengere cia mahiga na ngũhe watho na mathani marĩa nyandĩkĩte nĩguo ũmarute andũ. Nake Musa agĩũkĩra mena Joshua ũrĩa mũtungatĩri, akĩambata kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai, agĩtiga era athuri atĩrĩ, ikarai haha mweterere o nginya rĩrĩa tũgacoka kũmũkora, na atĩrĩrĩ, Harũni na Huri me hamwe na inyuĩ, mũndũ o wothe ũrĩa ũrĩgĩaga na ciira nĩ athiage harĩo. Musa agĩgĩcoka akĩambata kĩrĩma-inĩ kĩu, narĩo itu gĩkĩhumba, naguo riri wa Jehova ũkĩiyũra kĩrĩma-inĩ kĩu kĩa Sinai igũrũ, narĩo itu rĩu rĩgĩikara mĩthenya 6 rĩkĩhumbĩte. Na mũthenya wa 7 Jehova arĩ itu-inĩ rĩu thĩiniĩ agĩĩta Musa, naguo riri wa Jehova ũrĩ o igũrũ gacũmbĩrĩ ga kĩrĩma kĩu akĩonwo nĩ ciana cia Isiraeli, wahanaga ta mwaki wa kũninana. Nake Musa agĩtonya gatagatĩ-inĩ ka itu rĩu thĩiniĩ, agĩthiĩ kĩrĩma igũrũ, agĩgĩikara kĩrĩma-inĩ kĩu igũrũ matukũ 40 mũthenya ona ũtukũ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Mwathani. Reke itũrie kwaya matũhe rwĩmbo nĩgetha tũthomere ithomo rĩa kerĩ. Rwĩmbo namba 59. Rĩu Mwathani ndagũthaitha. Rĩu Mwathani ndagũthaitha, Amen.
kerĩ tũkũrĩona Mathayo 9 nĩ Mariko 9 Mariko 9 namba cia harĩa kĩanda nĩ 1,152 agĩcoka akĩmwĩra ngũmwĩra atĩrĩ nama andũ aya marũngiĩ haha nĩ harĩ amwe matagacama gĩkuũ ona atĩa matambĩte kuona ũthamaki wa Ngai ũkĩte wĩna hinya. Ningĩ mĩthenya yathira 6 Jesũ agĩtwara Petro na Johana akĩmakinyia kĩrĩma-inĩ kĩraya igũrũ o iki hatarĩ mũndũ ũngĩ akĩgarũrũka ũrĩa ahanaga o hau marĩ nguo ciake igĩkenga igĩtuĩka njerũ cua gũtirĩ mũthambia wa nguo gũkũ thĩ ũngĩhota gũcierũhia ũguo na makiumĩrwo nĩ Elija mena Musa nao makĩaranĩria na Jesũ nake Petro agĩcokia ũhoro akĩĩra Jesũ atĩrĩ Rabi nĩtwagĩrĩirwo nĩ gwaka gũkũ na nĩtwake ithono 3 kĩmwe gĩaku na kĩmwe kĩa Musa na kĩmwe kĩa Elija. Amu nĩarigĩtwo nĩ ũrĩa angĩcokia tondũ nĩmagwatĩtwo nĩ guoya mũnene. Ningĩ gũgĩũka itu gĩkĩmahumbĩra na thĩinĩ wa itu gũkiuma mũgambo ũkiuga atĩrĩ ũyũ nĩwe mũrũ wakwa nyendete mũno mũiguagei. Na kahinda o kanini macoka kũroranga makĩaga gũcoka kuona mũndũ ũcio tiga o Jesũ wiki hamwe nao. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Nĩtũkũrũgama ithuothe tũrorete mũtharaba thĩinĩ wa maitho ma mahoya karatathi namba 10 tuge maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe wa igũrũ na thĩ na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe Mwathani witũ waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu wagĩrĩru nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato akĩamba mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithĩra mema ona arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũkathoriko naguo iguano andũ arĩa atheru nakuo kweherwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo mũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ aroikara na ngoro yaku tũhene harĩa Mwathani karatathi namba 11 harĩa rũgongo ithe witũ wĩ igũrũ ũrĩa kũrĩamũrwo ũthamaki waku ũke ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta wĩkagwo kũu igũrũ ũtue mũthia cia ũtũigana na ũtwere mehia maitũ o ta wetu harĩa matwĩhagia ndũgatware magerio-inĩ no ũtũnokie ũtũnokagie ũũru-inĩ. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ na ũtũhe honokio waku. Mwathani rathima athani aitũ tũthikane ũndũ wa tha ciaku iria tũgũkũhoya mbere na ũthingu ndungata ciaku na ũkenie andũ aku athure. Mwathani honokia andũ aku rathima aramati aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ nĩ ũndũ gũtirĩ ũngĩ watũthaithana tiga we Ngai. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ ndũkarute roho waku tharĩra nyamũre ya mũthenya wa ũmũthĩ kuoneka karatathi thĩinĩ wa maitũ ma mahoya karatathi namba 59 nĩ mũthenya wa 17 thutha wa ũtatũ. Mwathani twagũthaitha atĩ tha ciaku itũtongoragie wega hingo ciothe ona itũrũmagĩrĩre na ningĩ itũmage atĩ tũgĩage na kĩo hingo ciothe kũruta mawĩra marĩa mothe mega nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. 11 tũhoe Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane nawe tũngĩkũmenya nĩ wongĩtũma tuone muoyo ũtagathira
na ninge wira waku nduhanaine na wira wa ukombona hanini tugitire ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muku aitũ othe nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ tũhoe Ngai atũhe wega wake mwathani ithe witũ wa igũrũ we Ngai mwene hinya wothe na ũtũũraga tene na tene na ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩatha na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ iha rĩa kwĩra president na minister ake Ngai mwene hinya wothe we ũthomakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgacietha kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire twagũthaitha ũrore na tha ciaku president witũ na minister ake nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete maũhũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe na ũgitĩri na gĩtĩo na ũgacĩru wa rũrĩrĩ rwitũ na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũhoere abathiri a kanitha Ngai mwene hinya wothe na wa hingo ciothe we wiki wĩkaga maũndũ marĩa manene mageganagia tũgũthaithĩra bishop witũ na andũ arĩa maroraga maroho ma andũ ona andũ arĩa maroragwo nĩo ũmaikũrũkĩrie roho waku magĩrĩre wega na ningĩ nĩgetha magũkenie maitĩrĩrie ime rĩrĩa rĩtathiraga rĩa kĩrathimo gĩaku ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ macio mwathani nĩgetha mũtũthaithanĩrĩri na mũtũteithia Jesu Kristo atĩo kwamba gũkinya hau tũkũnengera mũtungatĩri na igongona arenda kũruta karibu ndungata mwathani arogocwo kũrĩ bamĩrĩ kwenda gũcokia ngatho koguo tũkĩina rwĩmbo rũrũ tũkũina niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩ megũgĩũka acio marenda gũcokia ngatho nĩgetha moke macokie ngatho tũrũgame na igũrũ tũine niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe irio ciakwa iria ndĩraga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũgiragia kwe ũngĩthekia hinya waku ingĩkaraga thakame we mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mabaraga ũrĩ ũtheri na ũrĩ nduma ndingĩhota gũgũcokeria wega waku mwathani wa mwathani agocwo Amen. ĩno nĩ bamĩrĩ ya mũthuma na tũkĩte gũcokia ngatho nĩ tondũ ũrĩa tũronire guoko kwa Ngai kwĩ hamwe na ithuĩ ona inyuĩ twamũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ mahinda marĩa tũrarĩ na gwetha mbeca cia thibitarĩ nĩ tũronire Ngai mũnene mahinda marĩa kĩhinganda gĩkĩ kĩa mami kĩarwarire Ngai nĩwe kĩhinganda kĩa mami nĩ nderire Ngai ũheo yarĩ mwetu nĩ tondũ tũkoretwo twĩna mathiko gwitũ atwehererie kĩnyũrũri na twehererie mbarĩ ya gĩkuũ na ngira mwathani Ngai ũngĩkagerera thĩinĩ kũgerera ũtungu-inĩ ũyũ wake Ngai no tũkagatha rĩtwa rĩaku nĩ tondũ gwagĩtuĩkaga ya tungu nĩ arakua no ngira mwathani tamaka ũtuĩkanagĩria nduma-inĩ ũyũ ũgakũrehera andũ aku ũtheri koguo nĩ tũrenda kũruta ngoro ndumbe theku harĩ Ngai nĩ tondũ ti mbũri ya njino no Ngai endaga tu o ngoro ĩyo nĩkĩo nĩ tũkĩte kwĩra Ngai nĩ wega ti kwagĩrĩra gwitũ no Ngai ararũgama hamwe na ithuĩ Ngai wa mũrathime ona inyuĩ
nĩ ngwenda tũine rwĩmbo rwa rwĩragwo atĩ nĩ mahoya marĩa twĩraga Ngai ta makati ma tũhũ nĩ tondũ nĩ atũcokagĩria onawe ihoya rĩrĩa wanarũgamia mũthenya ũmwe nĩ ũrakĩa Ngai no agakũririkana na wothe ũrarũgamire na ithuĩ ndamũhoera ndakanagere gacĩra kau tũragereire Ngai wa mwatũ ũrĩa mũnyitĩrĩire mwathani agocwo rĩrĩa wanyonirie kũhoya kenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai wĩiguaga mũndũ titũgũturagia ndungata na igũrũ titũgũturagia ndungata ithaka nakenirio nĩ mũthuri ũrĩa wakorire Jorodani toba-inĩ nemetwo gũthiĩ akĩnjanĩra gacĩra kamũthara bana ndetiria rĩtwa rĩake nĩrwo Mesia nakenirio nĩ mũthuri ũrĩa wakorire Jorodani toba-inĩ nemetwo gũthiĩ akĩnjanĩra gacĩra kamũthara bana ndetiria rĩtwa ngĩrwo nĩwe Mesia rĩrĩa wanyonirie kuoya nĩndakenire ngamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai wĩiguaga mũndũ titũgũturagia ndungata na igũrũ titũgũturagia ndungata ithaka Jambure marĩ na Jane nĩmokĩrĩire mũnabii waku Musa na nyoka ciao gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũharĩrĩirio nomwe wa gũtũkĩrĩra ũkagacĩra Jambure marĩ na Jane nĩmokĩrĩire mũnabii waku Musa na nyoka ciao gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũharĩrĩirio nomwe wa gũtũkĩrĩra ũkagacĩra rĩrĩa wanyonirie kuoya nĩndakenire ngamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai wĩiguaga mũndũ titũgũturagia ndungata na igũrũ titũgũturagia ndungata ithaka imara wanahotanĩra nĩcinyenyete titũgũturagia ndungata na igũrũ titũgũturagia ndungata ithaka ndwari nyingĩ wanahonia nĩcinyenyete titũgũturagia ndungata na igũrũ titũgũturagia ndungata ithaka rĩrĩa wanyonirie kuoya nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai wĩiguaga mũndũ titũgũturagia ndungata na igũrũ titũgũturagia ndungata Tũkũgatha Ngai tondũ wa ũrĩa ekĩte bamĩrĩ ĩno ona makĩria ndungata ĩno ya Ngai ti mũngai ona harĩa Ngai aramũrutire ithe nĩ guoko kwa Ngai kuonekanĩte kuo twĩna kĩhoto hamwe nake agĩũka gũcokeria Ngai ngatho tondũ Ngai nĩ mũtugi na nĩ mwega tondũ Ngai nĩ ekaga maũndũ akĩgocithia na makĩria ekaga nĩgetha tũmũmenye makĩria njũĩ nĩ kahinda kega ndungata ĩno yake ĩragĩrĩ na ihinda rĩa kũgĩa na mwathani na kũmwĩra nĩ wega nĩ ndĩrahaga Jehova hingo ciothe kanua gakwa gatirĩ hĩndĩ gatarĩ mũkumagia ĩkĩgocei Jehova mũnenehie mwĩ hamwe naniĩ tuge rĩtwa rĩake rĩtũire o ũndũ ũmwe nongoragia Jehova nake akanyamũkĩra
akandeithia harĩa maũndũ mothe marĩa manjiguithagia guoya. Andũ arĩa mamũrongoragia maikaraga o ũtheri-inĩ, namo mothiũ marĩa mathiũ mao marĩa matariĩ hingo ciothe mahumbĩtwo thoni. Arĩa eteri Jehova mũraika wake-rĩ, nĩamũikarakĩria irio ciao harĩ, akamathagathag'a ũgati-inĩ. Jehova nĩgũkorwo akoragwo hamwe na arĩa athuthĩku ngoro, acio mehagĩrĩra roho-inĩ akamahonokia. Maũru no maingĩ makoraga mũndũ ũrĩa mũthingu, ĩndĩ Jehova nĩametoithoraga harĩ mo mothe. Ũkũmenya nĩ arĩkũmenyera mahinda mothe marĩa ũgũtũra gũkũ thĩ. Nĩ ũndũ ũcio tũikare thĩ tũthiĩ na mbere na mahoya na maturie maru. Ngai mwene hinya wothe, tũkwenda gũka mbere yaku mahinda maya ma rũcinĩ twĩna ngatho nyingĩ mũno. Twaririkana gatagatĩ-inĩ gaitũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya ũrĩa ũkoretwo na mũrimũ wa COVID-19, na ũrĩa ũgereirwo nĩ andũ aingĩ Mwathani, amwe makoima thĩ ĩno, ona angĩ Ngai ithe witũ magatigwo matarĩ na hinya, na angĩ Ngai ũkamahonokia nĩgetha Mwathani mathiĩ na mbere. Tũkwenda kũririkana Mwathani bamĩrĩ ciothe iria ikoretwo na mathĩna, ikoretwo nĩ mũtino wa COVID-19 thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ, nĩgetha Ngai ũmaririkane, ona ingĩ me mathibitarĩ, ona angĩ Mwathani marekĩrwo mĩrukĩ. Na tondũ we wĩ Ngai ũtahotagwo, Ngai ũromaririkana na ũmeherie kĩgirĩko na maruo na mathĩna, ningĩ ũmahonokie kũrĩ ũru wothe Jehova ũrĩa ũngĩmakora. Ningĩ Ngai ithe witũ wa igũrũ, tũkamenya atĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ no kũrĩ na haro itiganĩte mĩena ĩyo ya Baringo na Laikipia, na tũkahoya guoko gwaku Ngai no gũka gũtirĩra bamĩrĩ iria ciĩkĩtwo ũru, arĩa maiguĩte ũru Mwathani, arĩa mekĩtwo ũru Ngai, arĩa ngoro ciao ithuthũkĩte Mwathani nĩ ũndũ wa kũhinyĩrĩrĩka nĩ mathĩna marĩa marĩ kuo. Ngai no tũraririkana Mwathani bamĩrĩ nyingĩ iria ina gĩkuũ itigĩtwo nĩ andũ ao, Ngai ithe witũ ona ũmaririkane, na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio. Tuoka na bamĩrĩ ĩno ya Mũngai Mwathani, na bamĩrĩ yothe ya Mũthuma, arĩa Mwathani moka gĩikaro gĩkĩ na matanoka gĩikaro gĩkĩ, no maingĩ marĩa magereire Mwathani, na Ngai ithe witũ no ũkoretwo wĩ Ngai wao. Ngai no tũĩ shaitani no ethugundaga nĩgetha oke arehe maũndũ megũtũma morwo nĩ hinya, no Ngai ũrĩ Ngai mũthingu. Karirikana Mwathani nĩ ũhonanĩtie thĩinĩ wa mũciĩ ũcio kũrĩ arĩa makoretwo marĩ arwaru thĩinĩ wa bamĩrĩ yo, to mũtumia wa mũgacia twĩ nake, ona angĩ Mwathani no tũĩ no magurarĩtio na ikuũ itiganĩte Mwathani Mũrungu mwene hinya wothe, no Ngai no ũkoretwo wĩ Ngai wao. Ona hĩndĩ ĩno Mwathani maragĩire na mũrimũ ũrĩa ũrakorire Mũngai, na Ngai ithe witũ wa igũrũ ũramahũtũkĩria ihinda rĩu rĩritũ mũno. Mũngai no arũgame mũthenya wa ũmũthĩ Ngai akiumbũra hinya waku na wega waku. Na ningĩ Ngai ithe witũ wa igũrũ no ũndũ ona wa mbeca iria irabataranaga Mwathani makĩria ma milioni, nuthu milioni, nya Jehova ũramona kana ũramahe Mwathani toguo magweta. Magiũkĩte rĩu agũgũcokeria ngatho Ngai nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku kũrĩ o. Na rĩu Ngai ũrotũma Mwathani mone riri waku na ũgoci waku nĩgetha monage ciugo cia gũkũraha, mamenya atĩ arĩa matongoretio nĩwe Mwathani ti agũtiganĩrio. Moe rĩu Mwathani moko-inĩ maku, na kĩrĩa gĩothe kĩũrĩte Ngai ithe witũ, torĩa ciugo ciaku ici gũtũririkanagia atĩ ona kĩrĩa gĩothe kĩrĩtwo nĩ mũthũa na imemenyi Mwathani Ngai ithe witũ no igacoka gũcokererio. Mwathani Ngai, ona kũrĩa guothe magurarĩte Jehova, rĩu moka na ũndũ wa gũcokia ngatho, wĩtĩkĩre Ngai kũmonekera, na ningĩ kũmongerera ingĩ nyingĩ, ningĩ ũhonie ngoro ciao Mwathani iria ithuthĩkĩte Ngai, ona igakũria ciũria Ngai ũmaririkanie atĩ we Ngai ndũmathũire, na tondũ nĩwaheire shaitani rũtha rwa gũka thĩ ĩno na ahutie mũndũ, no kĩmũthĩa ndakanahutie ngoro ya mũndũ. Nĩguo twahoya nĩgetha ũhe ngoro ici hinya, ũcia gũgwĩtĩkia na gũgwĩtigĩra, na ningĩ gũkwĩhoka atĩ we Ngai nĩwe mwene indo ciothe. Oya ndungata ĩno yaku Ngai,
na nigetha mwathani ona rĩrĩa gũcokerera wĩra-inĩ wake Ngai ithe witũ wa igũrũ ũmuongerere nyingĩ matukũ mau araikarire ategũthiĩ wĩra Ngai mũhingũrĩre mĩrango mĩingĩ mwathani nigetha one indo ingĩ cia ciake na cio tungata wa mũciĩ wake na cio tungata wa maũndũ marĩa mangĩ mothe oya family no mwathani ona ũmaririkane mwathani no meke maũndũ manene tondũ ciugo ciaku ciratũririkania gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũigĩtwo mbere itũ ũgatwĩka ũũru ũguo nĩguo twahoya ona rĩu Ngai ithe witũ mũtĩ ũrĩa ũngĩkorwo ũigĩtwo mbere ya family ĩno Ngai ũweherie na nigetha Ngai ithe witũ monage riri waku na wega waku rĩu makĩruta igongona rĩa gũcokeria ngatho kĩrĩamũkĩre Ngai rĩtuĩke rĩagĩrĩru rĩa gũtũma rĩtwa rĩaku rĩgocwo naguo gũtungatwo na indo iria mekũrehe irehe riri kũrĩ we mwathani na kanitha o mwathani wongerereke mũthenya o mũthenya na ũndũ wa Kristo Jesu mwathani witũ. Ngai amũkĩra iheo ici ciarutwo nĩ ndungata ici ciaku irĩ gĩcunjĩ gĩa gũcokeria ngatho igĩthiĩ kũruta wĩra waku thĩinĩ wa kanitha ũyũ rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩa mbarare no mwathani Ngai ũmeke maũndũ manene na makĩria ndungata ĩno mwathani ĩno rĩkĩti kũhonia na ũgacoka mwathani ũkamonekera rĩa maracaragia iheo cia kũrĩha thibitarĩ wĩtĩkĩre Ngai one wega waku na kĩrĩa gĩothe kĩũrĩte kĩongerereke nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũthiĩ na mbere na mahoya. Ngai we kĩhumo gitũ na moko-inĩ maku marĩa matũmenyaga hingo ciothe twahoya Ngai weherie hinya wothe wa ũrĩa mũũru gatagatĩ-inĩ ga mũciĩ ũyũ ningĩ Ngai ũtũme araika aku nigetha mathi makĩhonagia na kũrĩa gũtigarĩte kũrĩ ndungata ĩno yaku nĩguo wendo waku wonekane naguo riri waku ũkuonage hingo ciothe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe we wĩ hitho witũ ona ningĩ hinya witũ ningĩ no ũteithio witũ hĩndĩ ya mathĩna nĩtũgũkũgoca na tũgacokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũhonokia Ngai kuma ũru-inĩ wa mũrimũ mũnene ũrĩa ararĩ naguo na rĩu mwathani ũromũhe hinya na thayũ na gĩkeno gĩaku ũromũhe kĩrathimo kĩa goro nĩgetha mwathani mũtũre gũtũra thutha ũyũ agocage rĩtwa rĩaku twakũhoya mwathani ũmuongere hinya na ũmuongere ũũgĩ mũingĩ na ningĩ ũmũgitĩre kũrĩ maũndũ marĩa mothe mangĩũka thutha ũyũ na makĩria ũkĩmũkinyĩrie ũhonokio waku ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Na rĩu Ngai ũcio arokĩmũrathima Ngai ũcio aromũtirĩra gĩthithi gĩake Ngai ũcio arotuĩka riumagarĩro yanyu na ihũndũkĩre rĩanyu mũronaga riri wake akĩmũtũngia mũnyaka o mũthenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Thank you Ngai amũrathime. Ingĩhota gũgũcokia nigetha tukinyokie hau hangi nigetha tugie na uhoro wa kuinira Ngai and wa praise and worship. Amen. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Kaitũrũgame tũgoce Mwathani tondũ nĩ wega kũgoca Mwathani na kũmũinĩra tondũ nĩ atũhete muoyo agatuhe thayũ agatuhe ũgitĩri twĩna gĩtũmi gĩa kũmũgoca.
Mwathani no nä twä nawe tå rä makä ria
tondu niguo Jehova uratwita ni turagutia Ngai mwene hinya wothe ni tondu wa utugi na wega waku Ngai ni tondu wa mawiko maria Ngai utwekeire ona kugikorwo ni turaririte mwathani riu ni turatheka ona kugikorwo ni turari na maithori ni utugiritie maithori mwathani ritwa riaku rirogoco thengio ni wendo waku munene mwathani thengio Ngai tondu na tutiaria uthamaki waku no ukiruta Jesu agitukwira mutharabai-ini mwathani tugituika uthamaki waku ni turagigucokeria ngatho rucini rwa muthi ni tondu ni tuwi we ni we uriro ritu mwathani ni tondu ni tuwi we ni we mwihoko witu Jehova gutiri ungi tungihoka tiga we riu mwathani turakune bururi witu moko-ini maku thamakira kona ciothe cia bururi wa Kenya kuria guothe kumaga huho mwathani turatuma uthamaki waku uthamake kona icio ciothe kuria kuri na uru muingi mwathani ona kuria kutari na uru Ngai we niwe muthamaki wakuo we wina hinya Ngai wa gwika maundu manene we wina hinya wa kugarurania maundu Ngai garurania maundu thiini wa bururi wa Kenya mwathani thio niwe turehokera thayo wa bururi uyu wi moko-ini maku ugitiri wa bururi uyu wi moko-ini maku uteithio wa bururi uyu Jehova no umire kuri we ndokuma kuri ngai cia maria-ini ndokuma kuri ngai cia mikira-ini ndokuma kuri ngai cia mihianano no uraima kuri we Jehova mumbu wa iguru na thi na githe ti uratwirire niwe wombire ituri ciothe cia thi etikira guthamakira bururi witu Ngai etikira gutuhe wega waku mwathani etikira gutukirira mahitia ma bururi witu Ngai uhonie atongoria itu Ngai uhonie aria matutongoretie kuma kuria rugongo Ngai ona kianda Ngai wa matu-ini twahoya wega waku na utugi waku kuri borithi itu aria maratugitira mwathani ni tuwi ugitiri uria wa mawe kuri we mwathani na we ni woheanaga ugitiri no niwe twihokete mwathani wike maundu ma utugi na matha thiini wa ritwa ria Jesu riria tuguthikiriria tukaigua uria mathukuru-ini kuhanite mwathani ciana ni igukua tuhiu ikahithania cikaingirana tuo nigetha inyarire ciana iria ingi aria angi ni megukua ndawa makaingira nacio nigetha magathukia aria angi mwathani turaguthaitha Ngai kuria ciana citu iregenyukite ni tondu waitu kumarekereria Ngai utuiguire tha mwathani uhonie ciana citu ucere mathukuru-ini macio Ngai kuria kuhithitwo indo na arimu matari maramenya mwathani kuria ciana irehitha igathondeka tucira twa kuma na igacoka Ngai wa matu-ini wigocithie na ucere kuo hinya waku urute wira muthamaki ni tondu ni tuwi ciana citu itanginyitwo niwe mwathani inginyitwo ni thi ni iguthira inginyitwo ni andu aria maracienderia ndawa ni iguthira inginyitwo ni andu aria maramonia maundu moru ni meguthira no Ngai wanyita ciana citu ni ikurugama we niwe twehoka mwathani kuri aria mari boarding na aria mari day mwathani umeke wega na umahe uhotani waku ni undu we wi Ngai na gutiri Ngai ungi tawe mwathani ni twagucokeria ngatho mwathani ni twagutia ni kuigua mahoya maitu thengio ni gututhikiriria Ngai na gututheria mwathani turakwira ni wega na tugakunenehia we niwe Ngai witu we niwe mwihoko witu gutiri ungi tungihoka mwathani tiga we wika wombire iguru na thi twagucokeria ngatho na twakwira ni wega ni tondu we wi Ngai na gutiri ungi tawe thiini wa Kristo Jesu mwathani tuhana twacokia ngatho tunyitane ihoya ria mutheru Kristo Ngai mwene hinya wothe we utumite ni ndwa gutuhe wega waku uthaithe na ngoro imwe hindi ino na ringi ni weranire ati ndi andari kana atatu magomanite hamwe ni undu wa ritwa riaku ni ukamahe maundu maria makahoya tuhingirie riu mwathani na utuhe ithuĩ ndungata ciaku maundu maria tukwenda na maria tukuhoya o ta uria mangitwagirira na utume tumenye uhoro waku ama matuku ma turi guku thi na tukona muoyo utagathira matuku maria ma tene na tene amen. Ni wega no tuthiite wega na ni tukuria Church Warden atugwate ugeni andu akwa na arata akwa thiini wa mwathani tikiri ndimugeithie kahinda gaka na ngeithi njega cia mwathani witu Jesu Kristo muriega ringi mahinda ma ningeneire mwathani rucini ruru wega ni undu wa kunjigana kiriro kia mucii wa matu-ini handu-ini ha mutungatiri witu na athuri a kanitha kamweke gaka reke ndikoe
nigetha ndikimunyite ogeni inyuothe mukite muthenya wa muthi guthoma na ithue mundu eigue haria hagiriire muno tondu okite nyumba-ini ya baba witu ukiigue ni unyitetwo ogeni wega muno na moko meri na meciria mega. Koguo haria mundu aimite onako no githomaga guku tugathe Ngai ni undu ni akuheire wendo na gwikira hinya wa guka. Ndakinya hau ninguria kana ni kuri ageni moimite nja ya palace nigetha tukimone na hi tukimahe ngeithi akorwo ni hari. People, andu akwa thiini wa Mwathani tiri na ageni na still no tugiukite wega o ringi tukuga Ngai ni muthingu na ni mwega tondu no twikaga maundu mau mega maria na ithuĩ tukaga nigetha tunyitane na twikanire urugari tumucokerie ngatho na titherũ tukimuhoe atuhe kiumia kingi kiega. Undu uria ingiuga no kaundu kanini tu njuge o ringi muito witu tugaga watua gwika maundu maku ugeka ni undu wao anirai tu ni undu wa Mwathani. Watua gwika maundu maku ugeka ni undu wao, watua kuina ukainira Mwathani ni undu wake. O kaundu gothe ugeka ika wetikitie Ngai no akuhete hinya no geka ni undu wake. Ngai amurathime na ni wega ni undu wa guthikiriria. Thank you. Na ithini tugucokeria ngatho ni undu riu ni twaigua twikuo muno. Reke iturie tuthomerwo maundu maria mekuo ni secretary. Karibu secretary. Haya, kama ambaye mwine rwimbo secretary ni ukurigia kama ni ida ryanyu ria rwimbo kama muthuri wothe wi kanitha-ini ona ko ndari atonya kama tondu rucio no gatonya kama thimigwe nduratwire tuke twikirite nguo cia kama twi hari koina na nikio aikarite tekwenda guka kuruta rwimbo migwi. Muthuri wothe to rucio ni watuika wa kama ona weoka muthuri wothe wi nyumba eno sairo kotia guikara thi na muthuri wothe wi nyumba eno oke rucio ni agatuika wa kama. 375 le athuri othe ndu muthe ni kiumia kia mwiso wa mweri athuri othe kiumia kia mwiso wa mweri niguo tuhetwo kahinda na tukaheo kanya ga gucokeria Ngai ngatho kumwira ni wega ni undu wa gutwarana na ithuĩ mweri mugima. Athuri ciongo cia mĩciĩ ona Ngai ni atuheire uigĩrĩrĩki ucio tukamugocaga kiumia kia muthia wa mweri ukani tumuinire rwimbo. Ni wega kumuinira riu twina mihumu aria tukuhota gukinya haha. Ni wega ona aria tutagukinya mundu arugame hari ari tumwire ni wega na ni agiriire ni hanene tukuina rwimbo na atumia tafadhali mutigatuinithie ruru ni rwitu athuri twamuhoya na gitio ruru ni rwa athuri ni ciongo cia mucii. Jesu mutharaba wakwa riu ni ndeigiriire Jesu mutharaba wakwa riu ni ndeigirira ikire Mwathani wakwa ona ingĩmamũtiga nĩngũkũrũmĩrĩra we wangwĩrĩire kama
acio nĩ mageria thuri uria mwĩiraga nĩkĩ imwe hũthagia nĩkĩ na nĩguo mũrĩ andũ a bata athuri mwĩ mbere. Good. Ndiĩ mũkwĩiraga nĩkĩ na nĩguo mwĩ mbere. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Thank you so much. Rĩona ithuĩ nĩ tũkũria mũthenya ũngĩ na ithuĩ tũkerwo atumia othe na inyuĩ mũkĩre. Rekei tũigue tũgĩthome akwaya mũtũhe rwĩmbo rwanyu. Kwaya nĩ ihinda rĩanyu. Ngai witũ no egũthiĩ agĩtũheaga ona kwaya mongerereke. Nĩ tũkũria rĩu tũthomerwo tuonerwo maũndũ marĩa me mũciĩ kana tũmenyithio maũndũ marĩa mekuo. Mwathani akumio. Praise God.
rucini rũrũ rwega ndĩ mwega na Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Nĩndĩramũkenera ona mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa mawĩko make ma magegania marĩa athiĩte akĩonanagia thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wakwa. Maũndũ marĩa twĩ namo ma ũmũthĩ mahiana ta ũũ. Wa mbere, nĩ tũkũrio ithuothe twĩtĩkĩre gũcokia kandi bahasha ĩno ya ĩrĩa tũthiaga extra mile na mũbishopu witũ twĩkĩrĩte kĩheo gitũ thĩinĩ wayo. Nĩ tũramenyithio atĩ rĩrĩ rĩrĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire mũno mũno rĩa gũcokia bahasha ĩno, tondũ ihinda rĩayo nĩ ikinyu. Ũhoro wa kerĩ, service ya confirmation kana ya kĩgĩrĩro kĩa moko ĩgakorwo kuo mweri 9 mweri wa 10 kũrĩa Red Hill Parish kwanjĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ ũndũ wa confirmation nĩ gũkorwo kwĩna Thanksgiving service ũmũthĩ kũrĩa Red Hill Parish thaa 8. Arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo mathiĩte service ĩyo nĩ arĩa maraigĩrĩrwo moko, aciari ao na arũgamĩrĩri ao. Wa gatatũ, aikari a Kagondo nĩ makũrio metĩkĩre matigwo thutha wa gĩthomo. Onao members a Kama no marorio metĩkĩre matigwo thutha wa gĩthomo. Nĩtũkĩrĩ na kandi tũtũmĩirwo. Ya mbere nĩ ya organizing committee na family ya Andrew Ng'ang'a Ũirũ, arĩa mena gĩkeno magĩtwĩte ithuĩ nĩ ũndũ wa kũngania mbeca kiumia mweri 3 kwambĩrĩria thaa 8 kwao mũciĩ Gacharage Junction, nĩ ũndũ wa kũmahotithia kũrĩha mbeca nĩ ũndũ mũtumia wa Ũirũ nĩ egũkorwo agĩthĩnjwo maitho kũrĩa Kikuyu Hospital. Mũigana wa mbeca iria irabatarania nĩ shillings 500,000. Koguo tũkĩnyitanĩre na acio. Ĩyo ĩngĩ nĩ ya family ya lay leader, kana ndĩkĩrĩrie na ĩno ya lay leader kĩrĩkĩrie na lay leader. Ĩyo ĩngĩ nĩ ya family ya Moses Gĩtarĩ, me hamwe na organizing committee nĩ maratwĩta tũgakorwo twĩ nao mweri 3 mweri wa 10 nĩ ũndũ wa kũngania mbeca nĩ ũndũ wa kaguka gake, kaguka ka Moses Gĩtarĩ gegĩtwo Robert Mbuthia, ũrĩa ũkoretwo thibitarĩ na ena bill ya ciringi 1,700,000 kũrĩa Kenyatta National Hospital. Ũhoro ũcio wa kũngania mbeca ũgakorwo Boxing Hall ĩno ya Mwarango mweri 3. Family ĩno nĩ ya family ya mũtigairĩ David Kariuki Ngũyĩ, me hamwe na organizing committee no maratwĩta ithuĩ ACK St Andrews Ndenderũ nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ nao makĩũngania mbeca nĩ ũndũ wa kũrĩha bill ya thibitarĩ ya shillings 1,000,000 na ciringi 300,000. Ũhoro ũyũ
ugakorwo kuo muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 8 kũrĩa kwao mũciĩ Kagongo. Na kĩmenyithia gĩa gĩkuũ, nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mũtigairĩ Margaret C. Kirembo, na rĩtwa rĩngĩ aretwo Mama Fudi, wa itũũra rĩa Ndenderu, kĩrĩa kĩronekanire mũthenya wa Aramithi mweri 23 gwake mũciĩ. Andũ a mũciĩ na arata maracemania kwao mũciĩ kwa Michael Kirembo, nĩ aretwo Rasta Wanyama, kĩa Njogu ha Ndagĩtarĩ Ndenderu, o mũthenya thaa 11 nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko. Igongona rĩa mathiko nĩ mũkũmenyithio thutha-inĩ. Handũ-inĩ ha bamĩrĩ nĩ Michael Kirembo. Kĩmenyithia kĩngĩ gĩa gĩkuũ, nĩ tũkũmũmenyithia gĩkuũ kĩa mũtigairĩ Wilson Ngandũ Chege, wa itũũra rĩa Kagondo Ndenderu, kĩrĩa kĩronekanire mũthenya wa Aramithi mweri 23 mweri wa Kenda, thibitarĩ-inĩ wa Texas Cancer Center. Andũ a mũciĩ na arata maracemania gwake mũciĩ Kagondo Ndenderu, o mũthenya thaa 11 nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko. Igongona rĩa mathiko nĩ mũkũmenyithio thutha-inĩ. Ngai amũrathime mũkĩnyitanĩra na ithuĩ. Handũ-inĩ ha mũciĩ nĩ Ezekiel Mungai Kimani. Kĩmenyithia kĩu kĩngĩ, nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Peter Njogu wa Iharo. Nĩ mwana wa Benjamin Kanyi na Ruth Wambui. Macakaya marekĩrwo kwao mũciĩ Ndenderu hakuhĩ na Muya Primary School. Mathiko magakorwo USA mweri 1 mweri wa 10. Nĩ tũramũhoya na gĩtĩo mũtũrehere gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ mweri 26. Ngai amũrathime mũkĩharĩria gũka. Handũ-inĩ ha bamĩrĩ nĩ niĩ Enda Njeri. Ndiyo ngũtigĩte nĩ ya leader witũ Henry Mwangi, mena organizing committee, na ngwĩciria ĩno nĩ ngũreka eyarie we mwene. Mwathani arogocwo. Haleluya. Neke njoe mweke ũyũ kwamba gũcokeria mũtungatĩri ngatho Dean na athuri a kanitha nĩ ũndũ wa kũhe mweke ũyũ nĩgetha ndũgame haha, nĩgetha ndĩmwĩte igongona rĩrĩ rĩa kũngania mbeca nĩ ũndũ wa ciana citũ iria ikoretwo itekũigua wega mwĩrĩ na makoretwo mena problem ya neurological ĩrĩa ĩratũma maremwo nĩ kũfunction ĩrĩa magĩrĩirwo nĩ kũfunction. Okorwo nĩ ta moko matirahota kũruta wĩra ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩruta, matirahota gũthiĩ wega, na ũhoro ũcio ũgatũma makorwo me mũciĩ mategũthiĩ cukuru. Na ũhoro wanjĩrĩirie na my daughter kahinda ka mĩaka ta 2 mĩthiru, more than 2 years, na ũhoro ũcio nĩ ũgĩtũmĩte tũigue nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno na tũgakinya handũ tukaigua atĩ nĩ tũkwenda gwĩtio ũteithio. My son nake aranjĩrĩirie hĩndĩ mũthenya ũngĩ, na rĩu ũhoro ũcio ũgatũhinyĩrĩria mũno tondũ rĩu maikarĩte ũguo matihotete gũthiĩ cukuru. The whole of the last term matinathiĩ cukuru tondũ ndamatwara cukuru matiraikara cukuru, no mwarimũ akanjĩra aca matingĩikara gũkũ, ndĩmatware thibitarĩ. Na nĩ tũkĩgeretie gũthiĩ kũndũ gũtiganĩte
na nĩ tũĩ mwathani nĩ egũtwĩka wega, nĩ egũtũririkana na nĩ mekũhona, nĩ megũcoka cukuru. Rĩu mũndũ ũtakinyĩrĩtwo nĩ kandi, endwa akwa ndamũthaitha mũtũteithie, mũndũ ũtakinyĩirwo nĩ kandi etĩkĩre gũgatũkĩra mũthenya ũcio wa Sunday, ũgakorwo gwĩ Sunday nĩ weroka rĩa mweri 3, na tũgakorwo tũrĩ o gũkũ, tũgakora horo ĩrĩa ĩ harĩa thutha, nĩho tũgakorwo tũgĩkĩra igongona rĩu. So thank you so much, ona kũnyitĩrĩrwo nĩ inyuĩ na mahoya, ona inyuĩ no kũrĩ andũ magĩtũnyitĩrĩire financially, no tũkũgatha Ngai nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Asanteni sana. Okay, thank you. Nĩarĩkia maũndũ marĩa oima namo mũthenya wa ũmũthĩ, nĩtũkũgwatĩte ũgeni. No, sorry, nĩtũrathiĩ confused. Rĩu kaũndũ ka mwangi ningĩ nĩkarehe ndeto ĩngĩ. Arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 na mega project Rugamai. Arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 na arĩa mena mbeca cia mwako. Rugamai nĩgetha tũneanwo mbere ya Ngai nĩ ndungata. Ngai atwathaga atũhe indo gĩcunjĩ gĩa 10 tũgacokia nyũmba-inĩ yake, na nĩgetha nyũmba yake agĩe na mũthithũ. Na nyũmba yake nĩ harĩa mũndũ atungatagĩrwo, na hau nĩgetha macitwara, nake Ngai akameheria cianangi, coka akamahingũrĩra ndirica cia na igũrũ. Na kuoguo atwĩraga ngeriai muonera ngũmwĩkĩra. Mũkĩrehe gĩcunjĩ kĩu inyuĩ mũrũgamĩte, mũmenye atĩ mwathi kũgeria Ngai, na Ngai ũcio mwatuĩka mwĩhokekete, Ngai ũcio ekũmwĩkĩra manene, atĩ hĩndĩ ĩngĩ nĩ ũkona nyingĩ mũno gũkĩra icio, na wone Ngai agĩkũheri cianangi, ningĩ wone maũndũ manene marĩa Ngai egũgwĩkĩra nĩ ũndũ wa gwathĩka. Rekei tũhoe. Twagũcokeria ngatho Ngai Ithe witũ wa igũrũ nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku mũingĩ. Na we Ngai, tondũ we nĩwe mũheani, nĩ ũheaga mũndũ kũringana ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire. Na iria wamũhe ũkamwatha atĩ gĩcunjĩ gĩa 10 gĩcokio nyũmba-inĩ yaku, nĩgetha nyũmba yaku ĩgĩe na mũthithũ. Na mũthithũ nĩ harĩa mũndũ atungatagĩrwo. Tũĩ kũgatha Ngai nĩ ũndũ wa aya marũgamĩte, arĩa nĩ ũndũ nĩ ũmahete Ngai nĩ matuĩte itua rĩa gũkũgeria na gũcokia gĩcunjĩ kĩu gĩa 10. Magĩgĩikia ikũmbĩ rĩaku Ngai. Hingia ciĩranĩro ciaku, nĩgetha Ngai meyonere ũrĩa ugĩte, na nĩgetha Mwathani ũmone ũkĩmagitĩra na ũkĩmongerera ingĩ nyingĩ. Arĩa magĩkorwo marũgamĩte nĩ ũndũ mena gĩcunjĩ gĩa mwako wa kanitha ũyũ tũraka Ngai, na tondũ Mwathani nĩ tweithigire ũhoro ũyũ, Ngai ũrĩa ũkĩte na gĩcunjĩ kĩu gĩteithie gĩthiĩ gwĩturane hamwe na icio ingĩ, gĩtwarithia wĩra ũcio ũrathiĩ na mbere wa mwako. Na tũgagũcokeria ngatho nĩ iheo ciothe iheanĩtwo iria itũmĩte tũkinye hau tũkinyĩte. Na no tũragũthaitha Ngai ũtũteithie gwĩkĩra lento ĩrĩa ĩgwĩkĩrwo, tũgĩthire kwĩharĩria ũhoro wa kũgita. Ngai Ithe witũ wa igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo. Kĩmoe Mwathani, na ũrathime indo icio igĩtua na icio ingĩ. Na rĩu ciothe cioka thĩinĩ wa nyũmba ĩno nĩ ũndũ wa ũtungata waku. Ngai rathime na ũmatungatĩre, ũmeke maũndũ manene, na ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Ikiai iheo cianyu, tũkĩheo rwĩmbo rwa kũigua kiugo kĩa Ngai kũrĩa tũkũheo nĩ kwaya, tũrũgame na igũrũ rĩu, nĩgetha tũheo rwĩmbo twa gũthagathaga mũhunjia witũ agĩtũhe kiugo kĩa Ngai. Tũrũgame na igũrũ. Rwĩmbo namba 103, 113, nyendaga ngĩthoma ũhoro wa tene. Nyendaga gũthoma ũhoro wa tene, rĩrĩa Jesũ atũũraga gũkũ thĩ, norĩa etaga twana rũru-inĩ rwake, ngerira ngoro na niĩ ndarĩ ho, ngoro nĩanjigĩrĩire moko hĩndĩ ĩrĩa aceraga gũkũ thĩ, kana nyone ũthiũ wake rĩrĩa
arĩa othe matũũraga menduma-inĩ matarĩ maigua wendo wa Ngai nenda nao mamenye nĩ metereirwo nake Jesũ ekũmera ũkai. Nake Mũfilisti ũcio akĩnina matukũ 40 othe ngereire harĩ Aisiraeli o mũthenya rũcinĩ na hwaĩ-inĩ nĩguo eyonanie harĩo. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũkumia nĩ tondũ kuma hĩndĩ tũingĩrire thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtandĩtwo na rĩtwa rĩaku. Watinda Ngai ũgĩtwarĩria, watinda Mwathani ona gwata nginya ũgĩtũtungatĩra, na gwata nginya Mwathani maũndũ marĩa mothe twĩkĩte thĩinĩ wa ikaro-inĩ gĩkĩ tũreka mothe nĩgetha tũgũthathaiye. Na rĩu tũkĩigua kiugo gĩaku Ngai, twahoya kĩgĩe na handũ thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ, no tũhe ngoro cia gũkindĩria na roho wothe wa gĩthagathago oro tũthengerera, na nĩgetha Mwathani tũigue na twathĩkĩre mũgambo waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo arĩwe Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Ikarai thĩ. Nĩngwenda kũmũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ. Mũrĩega inyuothe? Mũrĩega Kristiano? Mwathani agocwo. Amen. Mwathani nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ atuonekanĩire na agatũhe mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ na agatũhumba riri wake, agatũhe hinya wa ngoro na wa mĩĩrĩ, nĩkĩo tũkũhota gũka nĩgetha tũmũcokerie ngatho. Ti kuga atĩ nĩ Mwathani, nĩ kuga atĩ nĩ gũkorwo twĩna ũgima wa mwĩrĩ mũkinyanĩru, bado nĩ tuonire kanya kana Mwathani atũhe kanya kau ga gũkana nĩgetha tũigue mũgambo wake, ga gũkana nĩgetha tũke tũmũtungate na tũmũthathaiye na indo citũ na maũndũ marĩa mothe tũngĩka thĩinĩ wa ikaro-inĩ gĩkĩ, na kuo tũgakĩmũcokeria ngatho nyingĩ mũno. Nĩ ngwenda kuga niĩ hakwa ndĩ mwega na ndicenjetie, njĩtagwo Kahĩa wa Kuria, na Kristo nĩ Mwathani ahonoketie na gwata nginya mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ nĩigĩte ngoro yakwa ĩna kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩ kahinda kanene kuma rĩrĩa ndũgamĩte thĩinĩ wa pulpit ĩno, na koguo nĩ ngwenda kuga atĩ ndĩna gĩkeno kĩnene mũno nĩ tondũ wa Ngai kũhe kanya gaka, and especially kũgerera kũrĩ mũtungatĩri, nĩ tondũ wa kũhe kanya gaka nĩgetha njoke tũshare kiugo kĩa Ngai. Family yakwa nĩ njega, ngĩmatiga rũcinĩ na nĩ Mwathani nĩ atũtungatĩire, nĩ atuonekanĩire, na nginya mwanake ũrĩa twagĩire na mũtino wa ngari yakwa nake na ngari ĩgĩtuĩka written off. Nĩ tũgũcokeria Mwathani ngatho mũno tondũ Mwathani amũhotanĩire na agĩtũma nginya ahĩtũke kĩgerio na agĩthiĩ na international school, na koguo ekũrĩa na nyuki. Tũkona Ngai mũnene mũno na ithuĩ nĩ tũraraha mawĩko make ma kũgegania, na rĩu nĩ wa gĩtũmi kĩu kĩũmbe rĩu ndikĩhotaga gũka na ngari tondũ rĩu ngari nĩ yagĩthirire. Rĩu koguo njũkaga na nduthi ĩtagwo chopper, nĩguo akina chairman wa kama tũciĩtaga ĩtagwo chopper, nĩyo njũkaga nayo kuma kũrĩa Gathibatie, na especially hĩndĩ ĩrĩa kũrabataranĩka service ya tene ta mũthenya wa ũmũthĩ. And unfortunately ũmũthĩ ona ndĩharĩirie atĩa, then twagĩa na mũtino, na rĩu koguo bwana Alex ũnjaithie shati ĩngĩ tondũ shati yakwa ndĩtarũkire, na but we thank God atĩ we came out scarred, atĩ nĩ ndĩrahota kũhunjia mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ korwo mũcukani ũkũrĩtio gwĩciria gũbangĩte ũndũ mũũru mũno na ũndũ ũtangĩtuĩkire ona gwata nginya wĩna kĩrĩa, no nĩ tumire twĩna wĩira atĩ Mwathani nĩ ahotanagĩra andũ ake. Mwathani agocwo mũno. We have all the reasons to thank God, na nĩkĩo mũrona rĩmwe andũ mekũndoraga harĩa ngĩũka tondũ nĩ ngũthuaga, but I thank God that I am able to stand and share the word of God. Na mũthenya wa ũmũthĩ ngwĩciria it is part of
part of the kihunjio kia muthenya wa umuthi Ngai ni arenda twirurumukie kana twiririkanie uhoro wa mundu gwitwo Daudi uria ndungata yari ya goro muno na uria waimite kuma kundu kuraihu muno na rugano rwake rukakiheanwo kuma Samueli wa mbere ugathi na mbere na ginya rugakinya ginya Samueli wa keri ginya githie kurikiriria ginya hindi ria ari mukuru muno ona hindi ria anagwata ginya ahurukaga na koguo ona atanatuika ginya muthamaki ni rugano rwega muno but Ngai ni ekwendaga gutuonia ati kwina uira tungiruta kuma kuri muturire kana kuri na undu tungiruta lesson tungiruta kuma kuri muturire wa Daudi ona muthamaki ona agereire maundu maria mothe agereire. If we are not an exemption, na nikio rona tukiona maundu ta maya at we are going through also hard times, but undu uria wa goro muno uria tungiroma kuma kuri mundu gwitwo Daudi ni uhoro konie uhotani uria Ngai amuheire hindi iria agethanagira. Yes, kiu nikio kira ndiracaria hindi iria angethanagira na mundu ugwitwo kana Mufilisti uria wetagwo Goliatho na uria wanyaririte itungati cia Ngai kwa ihinda inene muno. Na riu ni tukwenda tuthome maundu maria matumire mundu gwitwo Daudi one uhotani munene muno na tondu ndiraigua kwina mawira maingi muno andu mararuta ona gwataginya andu makiaria maundu manene muno moria Ngai aneka na uria Ngai ekaga. Ningwenda na ithu tumenye kuma kuri muturire wa Daudi ri we hakure ugukorwo wi thiini wa maundu-ini maya mothe tuguthoma ma mundu gwitwo Daudi maria ahitukireire. Twathoma thiini wa ibuku ria Samueli wa mbere murango wa 17 kamuhari kau ga 16 na ni tondu wa mahinda nikio ndathoma tu muhari oro omwe ndathoma muhari ucio wa 16 wa Samueli wa mbere kamuhari ga 17 na ni hindi no riu kurarutwo uira kana kuratuika riu ni hindi Mufilisti uyu ogwitwo Goliatho ni okira ringi na ni aroka ringi na ndanoka ni undu wa wega no oka na nigetha ang'ethanire na itungati cia Ngai ici cia Israeli na nigetha amanyururie na nigetha amanyarire na nigetha amaconorithie na nigetha amahure na amahurithie kuri Afilisti na amonithie ati Ngai wao ndari kihoti. Na maandiko matwira wega muno ati nake Mufilisti ucio ekire undu ucio thiku 40 na namba 40 ni namba ngurani muno thiini wa maandiko. Ungithikiriria ithomo ria tuthomeirwo thiini wa ibuku ria Thama 24 ni twerirwo ati ni kwari kirikaniro kiarikanirwo ni ciana cia Israeli na Ngai wao. Na maandiko matwira wega muno ati nakio kirikaniro kiu gigitura githingatitwo miaka 40 iria Ngai atwaranire na ciana cia Israeli. Kuo namba 40 ni namba ngurani muno thiini wa maandiko. Ungiririkana wega muno thiini wa ibuku ria Mathayo murango wa 4 Jesu we mwenyewe atwarirwo matuko 40 utuku na muthenya agitwarwo kuria weru-ini ndariaga ndanyuaga agitwarwo ni roho wa Ngai nigetha atuike wa kugerio. Na hau niho kiugo kiria minini ya namba 40 yumite ati namba 40 ni namba ya kugerio. Na ni wamenya wega muno ati hindi ria wagerio no muhaka uriumirira na moimirira igiti uhoro wa ma andu aitu waka kurigia na moimirira. Na koguo mundu Jesu we mwenyewe akiuma na moimirira ma gutoria mucukani na akimwira gutiri ungi wagirwo ni kuinamirirwo tiga Ngai uria uturaga muoyo. Na gwataginya akimwira maundu maingi muno na akimuhota na undu wa kiugo kia Ngai. Ciana cia Israeli miaka 40 ona matura mathirurukaga kirima na matura na gwataginya matura mathirurukaga kirima ni tondu wa gutetia Ngai makora gutire magatetia Ngai makamwira mwathani gutire mai nake Musa agakiringa kiama na makona mai makiga gutire nyama makiga gutire ki o mateta tondu ni kwerio mageragio Ngai akamera go one more up thiruruka ringi
nginya riria muritika kuhituka kigerio na ona muthenya o muthe kwina maundu maingi muno tungithoma uhoro wa thikũ 40 but riu haha nituraririkana turona wega muno ati mundu ugwitwo Ngoria we matuko 40 anyararithitie na nyururitie itungati cia Ngai uria turaga muoyo na ni kwaga mwagire mundu ungirwa nani akimeraga inyue ni kwaga mwagire ona gwate nginya mundu ungioka kuhurana nani no sorry no mundu gwitwa Daudi akiuma ari roruine na akigwa athumbuka muno ona atumitwo ni ithe athia gatwarire ario a nyina irio na athia kamatwarire na gwate nginya mami we agikora andu ni hindi ngoro ciao cinamite muno ni tondu ni mang'ethanĩire na Mũfilisti uria urokaga o rucini na hwaini kumanyururia na niguo mahuritwo maikitie miratho yao yothe magaikia matimu mao mothe moragite andu anyinyi muno o nio moragitwo aria aingi nio magite na casualties iria nyingi muno na kuguo ni monaga riu ni mahotekire na ni makinyira mwisho wao. Daudi muthenya umwe wa thikũ ici 40 agikinyirwo akiuga no way akigwa andu makironia inu no ngithie kuhurana na Mũfilisti uria ni uria tunyararithitie na hindio aigwa conversation iyo kana igwa mwaranirio cio Daudi akiuga nie ne ngwirutira na ni nguthie nigetha na Mũfilisti uria uyo turite anyararithitie itungati cia Ngai urio turaga muoyo iru ndatigaga anoma kangiarikirie aigaga itungati cia Ngai urio turaga muoyo ndatigaga uhoro wa Ngai urio turaga muoyo na o igo ciothe akira kiugo kiu muno uhoro wa Ngai urio turaga muoyo na kuguo akira Saũlũ atiriri muthamaki nie ni ngwenda kwirutira thie ngahurane na Mũfilisti uyu tari muru uyu nya itungati cia Ngai urio turaga muoyo. Hai mundu gwitwo Eliabu akiuma na kuria aimire akimuria uwe niki ukire guconorithia baba we niki ureka utigire mburi cia baba na ukire guku gwika atia weko to nginya wira waku kotagithio kama in fact mwandiko maigaga muno Daudi ari mundu mwibangi muno atigite mundu athia karore mburi ko ndatigite mburi oro uguo to nio ni kuri ugwati na nio niguo wira uria wari wake ko ndari mundu ti utoguo muru wa nyina endaga kumutua tari mundu wigwibanga ni mundu webangite wega muno no nio naga wega muno Ngai ni aramuthingata athia kahurana na gitungati giki na athia kahurana na Goliathu uyu kana na kirimo giki gigwitwo Goliathu giki gituginyararithitie itungati cia Ngai na maandiko matura wega muno ati hindira Daudi akinyire hau era Saũlũ ati ni aguthii kurwa arutira ihiga ria mbere ria kuonania ati ni agutorania na nirio ndirenda urute muthenya wa umuthi ati ona gugikorwo andu marutite wira makaiga ati murimu uria urwarite ndungihona ona ikorwo ona andu maraiga atia ati mathina maria winamo ati na mbeca no ikorwo na ciga na stingi matoria ono ikorwo no gwataginya ono gutiramakania maraiga ginya kwa bari yanyu gutire kwa igwika mundu ngiho promotion teyo no ko maraiga ati ono gwataginya kwanyu gutire hindi kugoneka undu munene ta ucio no reke gwira Daudi ona nyararitwo ni ario a nyina ona gwataginya ona iritwo na ginya ni mundu gwitwo Goliatho ginya oragia nie kade ngui nigetha uke kuri nie na mahiga ndoneriga gondiki no uyu in fact ko ne oragio ne agiathira kiuru muno thegethege wa mundu kamwana kanini karoga kudishati nega kujuraga no Daudi akiruta ihiga ria mbere tondu ai na mahiga matano akiruta ihiga ria mbere nigetha onanie ati Ngai ni wa mundu umuhete uhotani uyu na nimo kumuneana ukuneana ona gwataginya thucio ici cia Afilisti ni kumaneana kuri andu akira muthamaki wa Israeli akimwira akira Saũlũ nie ndetagwo Daudi
na nie ndeithagia ng'ondu cia baba, na hĩndĩ yothe hĩndĩ ĩrĩa ndanarĩithia ng'ondu cia baba kana rũru rwa baba, ndanakorwo nĩ mĩrũthi, ona ndanakorwo na gwata nginya nĩ nduba. Nduba nĩyo mbĩa kana ti? Nĩ ndĩrahĩtia nduba, nduba nĩyo mbĩa, ĩni na nginya nĩ nduba, ona gwata nginya kuona ta cingĩka ũgwa na mahiũ ma baba ũrĩa ndanacia na gũkoma mwanya ona gwata nginya inanga nginya nduba mwĩre ĩ njũru. Oririe atĩrĩrĩ, agĩkorwo Ngai ihiga rĩa mbere nĩ kũririkana, akĩririkana agĩkorwo Ngai ũcio nĩ ũhotani ũcio hau mbere, the power hakiuga mĩrũthi-rĩ, ona kũrĩ nduba ti ũtarĩ mũru, ahe ũhotani no cia Israeli, ũhotani kũrĩ ũyũ nyororithĩtie itungati cia Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Mwathani arogocwo mũno. Ndiĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũkũgomeire mũthenya wa ũmũthĩ na rũcinĩ rũrũ rwega na hwaĩ-inĩ mĩaraho ĩno mĩega, no ririkania mwana wa ithe witũ na mũrũ wa ithe witũ, atĩ ririkana ũrĩa Ngai ũririkane na gwata nginya mahotani ana kũhota, ũririkane na gwata nginya gũkũrũĩra gwata nginya gũkũhonia ana kũhonia, tiga gwata nginya togũmĩirwo mũno, tondũ Ngai ũcio ndacenjetie. Mwathani agocwo mũno. Daudi akĩririkana nĩ arabatara ihiga rĩa kerĩ, agĩkorwo nĩ aririkana Ngai nĩ amũhotanĩire, akĩmenya ũyũ Mũfilisti no mũhaka ndĩmũnine, na agĩthiĩ akĩmũng'ethera, akĩmenya niĩ hingi ĩrĩa yothe ndanakorwo ngoro yakwa ĩinamĩte, ndanakorwo nginya ndĩ gatagatĩ-inĩ ga gũtua matua, na ngarigwo nĩ na kũngũrora, na ngarigwo no ngũcũthĩrĩria, na ngarigwo na gwata nginya ũteithio wakwa ũngiuma nakũ. Na koguo Daudi agĩmenya ihiga atorie mũndũ ũgwĩtwo Goliath, na o mũndũ ũmwe witũ ithuothe, gũtirĩ mũndũ ta mũtũrĩre-inĩ wake, gũtirĩ mũndũ ta Goliath. Magoliath maingĩ mũno, amwe nĩ anene mũno, amwe nĩ marimũ mamwe manene mũno, ũrĩa magĩkĩka haicĩka-rĩ, gwata nginya ũndũ ũyũ ũgathe mũtũrĩre-inĩ wakwa, no ciana ici ciakwa cikarũga, ũcio wakwa ũkarũgama nginya ũndũ ũyũ no reke ngũririkania mũrũ wa ithe witũ na mwarĩ wa ithe witũ, Ngai nĩ atũhete ihiga rĩa goro na ihiga rĩa kũhoyaga kaingĩ ma. Mwathani agocwo mũno. Daudi nĩ amenyete thiri ya kũhoyaga na gũtura mbere ya Ngai, na nĩkĩo nginya ona aya megũkĩte gũcokia ngatho nĩ maigire wega mũno atĩ hĩndĩ ĩrĩa Mwathani amũnyonirie kũhoya nĩ ndaonire rĩrĩa igũrũ nĩ guo ĩtũra tuinaga atĩ rĩu nĩ ithuĩ tũtĩraga ngĩma kũmwarĩria. Mwathani agocwo mũno. Rĩu tũtĩraga kaingĩ ma kũmwarĩria, nĩ tũtĩraga, nĩ ithuĩ tũtĩraga guaga, no nĩ ithuĩ tũtĩraga thiri ya mahoya, akĩmenya niĩ tondũ nĩ ngũhoyaga Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndĩna mana ti itherũ atĩ Goliath ũyũ tũrĩte nyarĩrĩte tungati cia Ngai no iyo. Mwathani agocwo mũno. Na arĩkia ũguo akĩmenya ũndũ ũyũ wothe ndingĩgĩa na ũhotani angĩkorwo Ngai tiwe kũgocithio thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ũyũ. Akĩaga kuoya ngoga, akĩaga kuoya ona gwata nginya ũgoci, no akĩmenya wega mũno atĩ we no amĩirie kũrĩ Ngai ũrĩa ũkwamũkĩra ngumo na ũgoci agĩa na ũhotani. Na akiuga atĩ we ũroka kũrĩ niĩ na njerere no marĩtwa rĩa Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Mwathani agocwo mũno. Na kũndũ
solution ya maundu mothe na magoria tha maria mothe me ukathini wa muturire-ini waku no na tugeria na wakirira na shokeria adena manatithero. God is going to fight it for you. God is going to fight it for you. Mwathani agocwo muno. Undu wa kana ururia mundu gwitwa Daudi ataukirwo ati no maka nigetha ahote gutoria mu Filisti uyu akimenya no maka korwo ena witikia munene muno na korwo no horo wa kuhia passion akorwo no horo wa kuhia. In fact maandiko maraiga thini ibuku ria Samuel iyo ya mbere muhari wa 17 muhari wa 46 iriga atiriri muthenya wa umuthi niguo Jehova egukuneana moko-ini makwa na nigukugutha njoke ngutinie kiongo kia-ini waku na cio ciimba cia andu a ita ya Afilisti ni umuthi harĩ nyamũ cia rĩera-inĩ matarĩ ho heho maũndũ ũndũ ũyũ wothe maandĩko matarega mũno atĩ nĩ ngũcineana ciimba gũcineana harĩ nyamũ cia rĩera-inĩ na cia gĩthaka gũkũ thĩ nĩgetha gũkũ thĩ mamenye atĩ Ngai wa Isiraeli hamwe nao. Ningĩ nĩgetha ũngai ũyũ wothe ũmenye atĩ Jehova nĩekũmũneana moko-inĩ maitũ. Mwathani agocwo mũno. Nĩekũmũneana moko-inĩ maitũ. Mũhari wa 48 ĩraiga atĩrĩrĩ na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa Mũfilisti ũcio agwatire gũthiĩ gukuhĩrĩria Daudi ũthikĩrĩrie ciugo ici wega mũno atĩ na gũgĩkinya atĩ hĩndĩ ĩrĩa Mũfilisti ũcio agĩthiĩ gukuhĩrĩria Daudi nĩguo macemanie. Guess what? Ũngĩciria Daudi tondũ nĩ gũkuhĩrĩria arakuhĩrĩrio no korwo rĩngĩ nĩ kũũra ekũũra no maandĩko maraiga atĩrĩrĩ no ita yanunĩtwo agatũnge Mũfilisti ũcio. Mwathani agocwo mũno. Mwathani agocwo mũno. Gĩkĩ kĩnja ĩno nĩ gũkĩra korarĩ ya mũno makĩria mũthenya wa ũmũthĩ thĩna ũcio wĩnaguo mũthenya wa ũmũthĩ rũciũ ũgakorwo wĩ wũira. Mwathani agocwo mũno. Kĩhingo kĩu wĩigĩirwo mũthenya wa ũmũthĩ Ngai aragĩtua ikinya rĩa gũkinya nĩgetha kwambararie agũtwara kĩro kĩu kĩngĩ. Mwathani agocwo mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Daudi akĩgĩa na hinya na Ngai wa agĩkua kũhiũha gĩtungati gĩkĩ kana Mũfilisti ũyũ ũgwĩtwo Goliath. Ndiĩ we kana wĩna wĩtĩkio mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ ũkũhota kũng'ethanĩra na Mũfilisti mĩingĩ mũno ĩrĩa thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku. Kana nĩ ya kĩng'ũki, kana nĩ ya mĩrimũ, kana nĩ ya kwaga, kana nĩ ya gũtiramaka, kana nĩ mũciĩ waku, kana nĩ ciana ciaku, kana nĩ biacara yaku, kana wĩra kũrĩa wandĩkĩtwo. Mũfilisti ũcio mũng'ethanĩire nake hiũ na kũmũtoria. Mwathani agocwo mũno. Na ũrĩa mũico ihiga rĩa mũico rĩrĩa Daudi ahũthĩrire ihiga rĩa kũgiginyana akĩgiginyana nginya ndagĩka ya mũico. Maandĩko matwĩrire wega mũno atĩ nĩ ũndũ wa kũgiginyana kwa mũndũ ũgwĩtwo Daudi, in fact hĩndĩ ĩrĩa Mũfilisti nĩ ũndũ wa kũgũthwo na ihiga thithi, maandĩko maigaga wega mũno atĩ nake Daudi agĩteng'era agĩthiĩ agĩcomora rũhiũ rwa Mũfilisti ũrĩa rwa njora agĩcoka akĩmũrenga mũtwe akĩmũtigithũkania mwĩrĩ wake na mũtwe wake.
ndatigire hau maandiko mekuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa kerĩ nĩ ũndũ wa mahinda tũtigũthoma Samueli wa kerĩ rĩu tiga Samueli wa mbere Samueli wa kerĩ mecirĩtie atĩ nĩ manina rũruka ruothe rwa mũndũ ũgwĩtwo Goliath thĩinĩ wa Samueli wa kerĩ 21 ũngĩthoma kũmenyeka mũhari ga 16 gũkiumĩra Afilisti angĩ arĩa ngwĩciria acio mategĩthiaga mbara koguo nĩkĩo matwaragirwo makiumĩra nĩguo Samueli wa kerĩ koguo nĩ kahinda gathiangĩte makiumĩra Afilisti angĩ ana marĩ Goliath na ũmwe etagwo Ebsha Benibo na harĩ no ngĩ wetagwo marĩ na marĩtwa marĩ maritũ mũno na makiumĩra na koguo Daudi no maka agĩgiginyanire atĩ na Goliath na nĩ nyororithĩtie ũhota gwĩciria atĩ mathĩna maku makinya hau atĩ no arĩkia no ndũgatigithĩria mũkristiano ũgiginya nginya tondũ kũgiginya nĩkuo gũgatũma Ngai waku kũgiginya nĩkuo kũgiginya nĩkuo wathi na mbere na kũgiginyana mwathani aroteithia mũno atĩ nĩtũkũririkana twarĩkia kũririkana twarĩkia kũhona tũcoke ningĩ twarĩkia kũhona tũcoke ningĩ gwĩkĩrĩra Ngai gwĩkĩrĩra tũcoke ningĩ kana kũgamba kuma hau tũcoke tuoye kĩndũ gĩgwĩtwo gwĩtĩkia then twarĩkia gwĩtĩkia then mũico wa ũhoro tũgiginyane na twagiginyana Ngai atũhe ũhotani na tume tũrĩ ahotani na tũnyorororetie atirathimo citũcige tũkinyĩra nĩ makainaga rwĩmbo makoragia nĩ warĩa agatiwe angĩkorwo mahuru nĩ mũndũ gwĩtwo Elijah ona nĩo marathimĩte nĩ Ngai ũmarathimĩte nĩ Ngai ũmonekanĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Ngai amũrathime mũno na mũtũrie wega-inĩ wake
kũririkana ciugo icio twaririkanio nĩ ndungata yaku igũrũ rĩa gwĩtĩkia, igũrũ rĩa kwĩheana, iga rĩa kũũmĩrĩria, iga rĩa kũigua atĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere ona kũhana ũrĩa gũhana. Rĩu Ngai twagũcokia indo ici na ũndũ wa gũkwĩra nĩ thengio nĩ ũndũ nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ kiumia kĩu kĩarĩkia gũthira, tondũ watũririkanĩra tũgoka nyũmba yaku tukanoke na moko matheri, no tũkage Ngai na kwĩyendera twamenya ũrĩa Ngai ũtwĩkĩte, tũkĩruta mĩhothi itũ ya kwendera Ngai tũmaga tũcokie ngatho na mũhera mũno, na Mwathani tũrutage indo ina mũtararĩko ta ũrĩa Mwathani ũtũhete. Mwathani tũririkane mũtumia ũrĩa warĩ na tũciringi twĩrĩ tũrĩa eheani ndetigĩirie kĩndũ, na ithuĩ tũkĩruta nĩ ũndũ wa indo wĩra waku Ngai ũgateithagia tũkaruta na wendo mũno tondũ Ngai nĩ ũtũrathimĩte. Gĩcirathime ici rĩu gĩthiĩ wĩra-inĩ waku thĩinĩ wa kanitha ona kũrĩa ũngĩcitũma, rĩtwa rĩaku rĩkĩrwo nĩ gocwo, naguo gũkũ guothe gwatambũrũka kuona ingĩ nyingĩ nĩgetha kuonage nyingĩ cia kũruta nĩ ũndũ wa wĩra waku, na igũrũ rĩa maũndũ mothe tũkahotha ngoro citũ arĩ cio igongona rĩa mwanya kũrĩ we rĩngĩtĩkĩrĩka nĩwe, nĩgetha Ngai ithe witũ ũgĩũka ũkore andũ meharĩirie gũthiĩ hamwe nawe na ũndũ wa Jesũ Kristo witũ. Tukara gũcokeria Ngai ngatho na hau twakinya gũtue mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩkĩrĩria kiumia kĩa mũico kĩa mweri wa kenda, kuona guoko kwa Ngai ũkoretwo hamwe na ithuĩ, ũkwenda kũmũririkania maũndũ merĩ matatũ guo twaririkanio. Kĩgĩro kĩa moko gitũ kĩa mwaka ũyũ nĩ kĩa mweri kenda mweri wa 10 na gĩgakorwo kũrĩa Red Hill, na nĩtũkũmũthaitha mwĩtĩkĩre service ĩyo ndĩkoragwo tu ya andũ arĩa maraigĩrwo moko na aciari ao, ĩkorwo service ya Kristiano othe, na makĩria thĩinĩ wa dinarĩ rĩrĩa tũthiaga tũgacemana na mũbishopu toti kaingĩ okaga kũu, nĩtũkũmũhoya Ngai akamuohora, tũgĩũka gũgĩtwara andũ acio maraigĩrĩrwo moko mũthenya ũcio wa juma ya mweri kenda, no juma ũyũ ĩngĩ rĩu tiga ĩno tũgũgĩũka. Ũrĩa ũngĩ nĩ acio marakĩigĩrwo moko na aciari na arũgamĩrĩri, nĩtũramũrĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩmũkoretwo mũĩ, no tũramũririkania atĩ thaa 8 tũgũkorwo tũgomanĩte kũrĩa Red Hill nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho na ũndũ wa ũrĩa Ngai akoretwo hamwe na andũ acio makoretwo makĩrutwo kĩrathi. Ũcio ũngĩ nĩ ũhoro ũcio wa gũkinyũkia na mũbishopu ikinya rĩmwe, na kandi icio mũndũ tuoire nĩtuoete kandi mageria ma 350 na nginya ira iria iracokete nĩ 110. Kũu kwĩna bahasha 240 ikĩrĩ nja, na tũgũkĩmũria tondũ mwakĩoire na wendo ti kũringĩrio mwaringĩrĩirio, mwĩtĩkĩre atĩ bahasha icio rĩu nĩ gwĩcoka kiumia gĩkĩ tũgĩkinya kiumia bahasha icio ciothe igĩcokete, nĩgetha tũhote gũcokana, nĩgetha tũgĩthiĩ kiumia kĩu kĩngĩ gũgĩcitwara rĩrĩa twĩna harambĩ tũgagĩkorwo nĩtũcoketie tũrĩa tweranĩire na mũndũ akĩrutĩra nĩ ũndũ wa kwenda. Na ũkorwo no ũrĩ oho no ũraigua nĩ ũkwenda gũkinyũkia na bishopu nĩ ũndũ wa project cia diocese, tũrĩ na kandi tũrĩ o nacio, no woe kũrĩ secretary, na no ũrute ngiri yaku kana makĩria ũrĩa Ngai angĩgũteithia. Ũcio ũngĩ kwenda kũmũcokeria ngatho ũrĩa mwarũgamire hamwe na bamĩrĩ itũ hĩndĩ ĩyo tũrorĩirwo nĩ maitũ witũ, mũgĩtũhoera, mũgĩtũcerera, mũgĩtũhe mbeca cianyu nĩgetha itũteithie ũtungata ũcio. Ngai aromũrathima na mweke wega, no tũthiĩ tũkĩgĩa hinya nĩ ũndũ tũmenyete kũrĩ andũ makoretwo matũtirĩrĩire. Tũtungatĩre Ngai na tũmũtũrĩre Ngai, tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũhoe. Mwathani Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, nĩtũkwenda gũkũgoca na gũkumia tondũ wĩ Ngai mwega na Ngai mũtugi, we Ngai ũtwĩciragia meciria mega ona rĩrĩa ngoma tũthondekera maũndũ ma gũtũma ngoro citũ ciũrwo nĩ hinya. We ndũrĩ watũtiganĩria Mwathani, na no kĩona hĩndĩ ĩyo ciana cia Isiraeli ciarĩ na thũ ĩyo gwĩtwo Goliathũ ũrĩa wanyũrũragia kiugo gĩaku,
warugamirie Daudi nigetha wonanie ũhotani waku gatagati-inĩ ka maũndũ mothe tũgeragĩra Ngai ũkoragwo wĩho na nĩ ũkoragwo moĩ na no ũkakuonania njĩra ya gũtũma tũmorĩre na tũgatuĩka a kũrũgama wega. Mahinda maya nĩ tũkwenda kũmaririkana aingĩ aitũ arĩa marĩ arwaru me mathibitarĩ na marĩ mũciĩ, amwe nĩ akristiano arĩa twĩtaine nao thĩinĩ wa kanitha ũyũ Mwathani, na amwe nĩ arata aitũ. No tũkũmũririkana Paul ũrĩa Mwathani ũkoretwo wĩ thibitarĩ, Ngai ũromwĩka wega hamwe na arĩa angĩ magĩkorwo marĩ thibitarĩ tũtoĩ. O ũcokeria ngatho Ngai tondũ hinya waku no ũkorwo wĩ mũnene toguo tuona, ũrĩa tũrahoyaga nĩ ũndũ wa Mũngai, Ngai no ũramũcokirie. Rĩu Ngai ithe witũ nĩ tũkwenda gũkĩmaririkana arĩa angĩ nao matigĩtwo nĩ andũ ao, tũkĩmũririkana ũcio Wilson Ngando ũrĩa ũkoretwo hamwe na ithuĩ, ũrĩa Ngai aratũtuire Mwathani na ũrona atĩ ihinda rĩrĩ nĩ rĩega rĩa kũmuoya. No tũkwenda kũririkana bamĩrĩ ĩyo Mwathani nĩgetha ũmĩhe wega waku na ũtugi waku, ona maikarĩte thĩ magĩciria arĩa megũcokia mwĩrĩ tĩĩri-inĩ, tũkĩririkana andũ arĩa ake me kũraihu arĩa mangĩtũma matũmĩte twage kũgĩa na mũthenya wa kũiga mathiko. Twahoya Ngai akorwo nĩ wendi waku mohoke moke wĩra ũcio ũkagacĩra, ũkĩmaharĩrie ũmathagathage na ũheane ũteithio wa kũmarehe kuma kũu matũũraga. Tũgakũhoya Ngai ithe witũ ona arĩa angĩ marĩ na maũndũ ta mau no ũkũmaririkana tondũ no andũ aku Mwathani na no gĩtũmi kĩa maũndũ mothe. Tũkwenda kũmaririkana ona acio Mwathani marakaya nĩ ũndũ wa ũteithio wa mbeca, nĩ ũndũ wa ũrigiti Mwathani Ngai ithe witũ. Tũkĩririkana bamĩrĩ icio twaririkanio haha mũthenya wa ũmũthĩ, iratwĩta mũthenya wa kiumia nĩ ũndũ wa gũka gũteithania hamwe nao kũngania mbeca, na tondũ indo ciothe ciumaga kũrĩ we Ngai nĩ ũkũmahe o mũndũ rita rĩake. No makorwo marĩ itũũra rĩrĩa tũkona ta manyitanĩte mũno tũkarigwo nĩ kũ Mwathani, ona makoria Ngai ithe witũ, no Ngai wĩ hamwe nao. Twaririkana ciana icio cia mũrũ wa ithe witũ Henry, nĩ ndungata yaku hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Ngai anagũthiĩra onake ũmũthiĩre, anagũtetera Mwathani onake ũmũtetere. Maũndũ marĩa Mwathani mangĩrwo nĩ andũ tondũ andũ nĩ maragia maũndũ, Ngai ũmũririkanie atĩ no ta ũrĩa Ayubu ageririo na Ngai ithe witũ wa igũrũ kũrĩ andũ mokaga kũmwĩra marĩa arata ake nĩ arumĩte Ngai, nĩ ehĩirie Ngai. Ririkania ndungata yaku Henry na bamĩrĩ yake atĩ marĩa mokĩte Ngai we ũĩ na no ũkagwĩka maũndũ marĩa ũkwenda magĩrĩre. Ngai ithe witũ wa igũrũ nĩwe mabataro maitũ marĩa tũbatarĩtio nĩmo, no tũrakũhoya Ngai ũthiĩ ũgĩtũheaga. Ona makĩria Ngai ũrĩa tũkoretwo gũthaitha nĩ ũndũ wa gĩcunjĩ kĩa mwaka ũrĩa tũraka wa hekarũ yaku, no tũrahoya na rĩu Mwathani ũtũingĩhĩrie indo nĩgetha tũrehe indo nĩgetha tũcoke gũrũĩkia nyũmba ĩrĩa Mwathani tũhote gũcokanĩrĩra hamwe tũkonanaga tũkamenya no ũkire nyũmba-inĩ yaku. Maũndũ marĩa mothe mũndũ arũgamĩtie Ngai ithe witũ nĩ ũmoĩ, na Ngai ithe witũ nĩ ũgũtũhingĩria ithuothe o ũrĩa kwagĩrĩire. Twakimanĩra moko-inĩ maku na twena moko-inĩ maku, ona tũgĩcoka kumagara ũtwarane hamwe na ithuĩ, ũtũikarie kiumia kĩrĩa kĩrĩ mbere itũ, na ũharĩrie andũ acio maraigĩrĩrwo moko Mwathani. Ningĩ Ngai ona motungata mothe ma kiumia gĩkĩ marĩa tũgũkorwo twĩ namo, twakũhoya Mwathani wĩtĩkĩre kũmatũririkana kiumagara tũgĩcoka korwo hamwe na ithuĩ. No tũragũthaitha ihinda rĩrĩ Mwathani kũrikĩrĩtwo thĩinĩ wa bũrũri witũ kwĩna ng'aragu, wĩtĩkĩre Ngai gũtũhe mbura nĩgetha ng'aragu ĩyo ndĩgaikare mũno, nĩgetha kũgĩa na irio cia kũrĩo na mahiũ mone gĩa kũrĩa, na ithuothe tũiganĩre nĩ ũndũ wa wega waku Jehova. Na rĩu Ngai ithe witũ twakũgatha na twagũkumia nĩ ũndũ nĩ tũtwarĩte mĩeri ĩyo kenda, na rĩu ona matukũ mo matigarĩte mana ma kũrĩkia mweri ũyũ wa kenda. Ngai ũgĩtũtonyie mweri wa 10 Jehova, tũgĩũka kiumia tũgakorwo twĩ mweri wa 10, Ngai no tũgagũcokeria ngatho. Twagũthaitha ũtũteithie gũkwĩhoka na gũgwĩtigĩra na gũkwenda matukũ maitũ mothe nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Tũrũgame na igũrũ. Na rĩu inyuothe mwendetwo nĩ Ngai, nĩ kũrĩ Ngai ũcio twamũneana. Ngai ũcio aromũtirĩra gĩthithi gĩake, Ngai ũcio aromũrũngĩrĩria njĩra cianyu, Ngai ũcio aromũhe wega wake o mũthenya o mũthenya, mũtũre mũrĩ ciana ciake matukũ mothe mũgũtũra. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ
ũrogeikaria ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũtũre menyete Mwathani na mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrokĩgĩa na inyuĩ na kĩrotũra na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi ndathimo nangĩ. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenere. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Roriai ngoro cianyu na igũrũ gĩthiĩrei na ũhoreri mũgatungatĩre Ngai wanyu. Amen. Thank you. Hau niho twakinyia service itũ na niĩ ngũtongoragia nĩ Agnes Wambui wa Kenyanjui. Jesu nĩ mwega, nĩ angenagia, nĩ kũhonokia. Kwaya tũhei rwĩmbo rwa kuma. Rwĩmbo 102 102 Jesu mwene nĩwe njĩra. Jesu mwene nĩwe njĩra.